Commission ya githurano na mihaka yugite ati thengia matubia maria koretwo iking'ethanira namo mehaririria-ini ma thabari ya githurano kia mwaka ukite makirio kunderu-ini wa bajeti iria iratimira makiria ma ciringi birioni 40 ikindirite ati mehaririria ma githurano marathie na mbere o ta uria mabangitwo. But we all have a responsibility to ensure that we have free, fair and credible elections. Parliament has its role, the Commission has its role, all stakeholders have their role. Giikaro-ini kia atongoria na maabitha ciama itiganite, muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati nierekereirie karenda iria gutongoria ciama na ahuraniria iturwa itiganite mari ciama-ini kana merugamitie ta andu kiumbe. Mwaka-ini uyu ciama cia uteti ciagiriire kunengera IEBC mawatho ma ithurano cia wamurani mbere ya tariki 16 mweri-ini uyu, nao aria mena matanya ma kuhuranira iturwa ngurani merĩgĩrĩirwo gukorwo matirihite mubango wa gwetha mbeca cia kambeini gugikinyiria Dithemba tariki 9 niguo ihenya ria githurano riambĩrĩrie wega mwaka turorete. Such activities like violence, intimidation, discrimination and destruction of campaign materials of opponents, these are issues that we must discourage, and they are all covered in the Code of Conduct. We need a fair playing field for all of us. Aruti a wira a thirikari aria marenda kuhuranira iturwa ngurani magiriire gutiga wira mbere ya tariki 9 mweri wa keri mwaka turorete, nacio ciama cinengere IEBC maritwa maria magakorwo ithurano-ini cia wamurani mbere ya tariki 9 mweri wa kana niguo imacabithie ihinda-ini ria thiku 7, na thutha ucio ciama cia uteti ciambiririe kwihariria ni undu wa ithurano cia wamurani. Conduct of party primaries, resolution of intra-party disputes and submission of names of candidates. Initially in the election operation plan, we had put the date of 16th April 2022 to May 19, 2022 for carrying out this activity. Aria mena matanya ma kwirugamia ta andu kiumbe mena nginyagia tariki 9 mweri wa gatano kuneana maritwa mao na maruri maria makahuthira niguo IEBC yambiriria wira wa kumacabithia ta ahuraniri a iturwa orio nginyagia tariki 13 mweri-ini ucio. Mweri wa gatatu tariki 13 nirio IEBC ikanirira muthenya wa githurano, na mweri-ini ucio yanirire maabitha othe a kurugamirira githurano kaunti-ini na icigo-ini cia ubunge necoke manyuithie mwihitwa wa gutabania githurano kina uma na waragania. Mweri wa gatano ni wa guthurima ceceni cia guikiria kura na kurekereria maritwa maria marenda iturwa, na tariki 1 mweri wa 8 maabitha honge cia ugitiri wa uigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. If there are any other areas in the election operation plan which you feel need to be discussed, where we have discretion, where it's not cast in law, then we are free to engage. We are ready to engage with you, and so long as it doesn't interfere with the planning towards the general election. IEBC iratanya gukanirira maumirira ma githurano tariki 15 mweri wa 8, na thutha ucio maumirira macabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari na rurenda-inĩ rwa Commission ya ithurano na mihaka. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.